Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 17.4 kũrĩ macukuru ma mũingĩ iria cia kũrũgamĩrĩra maũndũ ma gĩthomo ma tamu ya mbere ya mwaka wa gĩthomo wa 2021. Birioni 2.6 cigaĩirwo cukuru cia mũthingi nacio birioni 14.5 cikagaĩrwo cukuru cia cekondarĩ. Thirikari ĩrekereirie mbeca ici nĩguo gũtigĩrĩra mathomo cukuru-inĩ cia mũingĩ matinahĩngĩcwo nĩ wagi wa mbeca. Arutani anene rĩu morĩtio matigĩrĩre atĩ gũtirĩ mathaa ma mathomo magũkorwo makĩũrĩra thĩ rĩrĩ karenda ya gĩthomo ĩnyihanyihĩtio. Thirikari yugĩte nĩ ĩiganĩire na mũigana mũnene wa arutwo arĩa marathiĩ na mbere kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. No na gũkĩrĩ ũguo, aciari nĩ makaĩte nĩ thogora wa igũrũ wa mabuku na uniform. Mamwe ma mateta mao arĩ gũthing'ĩrĩrio magũre uniform kuma cukuru thĩinĩ iria maraingĩra, makiuga thogora ũrĩ igũrũ ũkĩringithanio na cia kũgũra nja ya cukuru. Reke tuge macukuru maingĩ marenda ũgathiĩ ũkarĩha cukuru rĩu ũkagũra cukuru no ti no ti atĩ rĩu makauga rĩu ũgwĩtio mbeca ũrĩhĩre cukuru nĩgetha uniform woere cukuru tondũ marenda woere cukuru no ciana nja mũno matirenda, marenda tũkagũrĩra cukuru. Rĩu wathiĩ ũgakora ĩ igũrũ ũgakora ĩ igũrũ mũno. Mabuku nĩ tũrenderio goro mũno. Korwo no manyihanyihio na uniform ĩgũagũe, kũu kũngĩ no tũhote gũthomithia na tũkĩnyitanyitĩrwo hau nĩ thirikari ũhoro wa bithi. No twende kũheo wĩyathi wa kũgũra uniform harĩa mũndũ angĩgũra nĩgetha tũkaga kwenderio na mbei ĩrĩa ĩ igũrũ mũno. Mabuku ma gũthoma gũcenjio thutha wa ihinda inini no ũndũ ũngĩ maugĩte ũmahinyĩrĩirie makiuga matirĩ na ũhoti wa gũikara makĩgũragĩra ciana ciao mabuku ona mbere ya mwaka ũthirĩte. Mabuku mena thĩna, mena goro, wathiĩ kũrĩa wathiĩ kũgũra ũgakora nĩ macenjirio, marĩa wathiĩ gũcaria ũkona timo, magakorwo mena thĩna makĩria. Rĩu ithuĩ aciari rĩ, wageria kũhang'a gwetha mbeca itironeka na nĩ ũrenda kũgũra mwana agĩthiĩ cukuru, ũkona rĩngĩ nĩ ũraremererwo mũno. Na nĩ ndaugĩte ũguo na no ngũmĩũria thĩinĩ wa parliament twacoka after recess tũmenye nĩ mbeca cigana ithiaga mabuku-inĩ na nĩ mbeca nĩ mabuku maigana mabataranagia na tũtingĩcenjagia mabuku o mwaka o mwaka, rĩu kũu nĩ kwaga mũbango. Ĩno nĩyo tamu ĩrĩa arutwo guothe bũrũri-inĩ kũrutia mũthingi o nginya cekondarĩ macokete cukuru marĩ hamwe kuma mũtaratara wa mathomo ũhĩngĩcwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.